Makĩnjĩra ngũgeithie na nĩ makenaga. Nĩ ngatho, nĩ ndageithĩka, ndaciamũkĩra na moko merĩ. Na angĩ mendagia mũcere o hau Mwea. Ndaingĩra mauga, "Ĩ, ũyũ nĩwe wa kĩama?" Ndakĩmera nĩkuo ndorete. Manjĩra ngũgeithie. Mageithĩke mũno mũno makĩria. Nĩ ngatho nĩ kwenda Inooro TV. Nĩ tũke haha, ciana cia nja wa kĩhiko mbere ndaya nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrehwo kũrĩ mũciĩ mũnene, ikĩintroducio, ikĩonanio na ciana ici ingĩ? Kũdipendaga, ndakwĩrire haha rĩngĩ, mũciĩ nĩ ũrĩ MOU o mũciĩ, no kaingĩ na atumia matinyendaga nĩ haha nĩ maregaga twana tũu, akauga niĩ ndikwenda na ndegũka na ndikwenda kũmũmenya. No nginya kĩbibilia ũngĩthoma Psalms 127 and 128 yugaga ciana nĩ iheo, ciana nĩ matunda, ciana nĩ mĩtĩ ya olive. Mĩtĩ ya olive ithe ti ya goro mũno? Koguo mwana nĩ kĩndũ kĩa goro. Ciana ikerwo nĩ ta mĩguĩ ĩkiuma moko-inĩ ma njamba na no mbegũ. Ũrona ciana, mwana nĩ kĩndũ kĩ maũndũ maingĩ mũno, regardless of aciarĩtwo atĩa na aciarĩtwo rĩ na aciarĩirwo kũ. Mwana nĩ kĩndũ kĩa bata, na ta tũu tũciaragwo nja ya kĩhiko ona tuo no twa bata na tũtiagĩrĩirwo gũikanio. Na rĩrĩa ngwaria na atumia, ta rĩrĩa ndetwo mĩcemanio ya atumia, nĩ ndĩmeraga tiga kwenda kũrũmĩrĩra karateithio atĩa, tondũ ũyũ wagaciarire nĩwe wakarehire thĩ. Atĩrĩrĩ wa kĩama, tareke njũrie, na ũmũthĩ nĩ ngũkorwo njĩkĩrĩte ngũbia ya atumia a mbũri. Ĩkĩra. Ngũmĩkĩra njigue ũrĩa maiguaga. Njũrie atĩrĩrĩ wa kĩama, ndibatiĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa karateithio, ĩ angĩkorwo karateithio makĩria ma ciana ciakwa? Hau niho harega hagathĩna, na nĩkĩo andũ arĩa mataraga families nĩ meraga athuri matuĩke fair, tondũ one thing, ona kana gaka ũrakagĩire na kũu nja. Kĩũria kĩa mbere, na nĩkĩo ndĩrenda wambe ũtũcokerie, nĩ gabatiĩ kuonanio. Kwa mũhiano, niĩ ndĩ mũhiku, njuge ndĩ mũhiku mũthenya wa ũmũthĩ, na tuge hĩndĩ kĩna mũthuri na agĩthiĩ na kũu nja agĩe kana, nĩ abatiĩ gũka kũnjĩra ena kana? Ũrĩa mwega nĩ augaga ĩ ũrĩa ũtarenda njĩke haro. Atĩa nako? Ndarakwĩra akarehe. Akwĩra nĩ hahigũkire handũ, hakĩhĩtana, ngĩtegwo nĩ kairĩtu, na niĩ rĩ, ona no ũtukũ ũcio ũmwe gagĩcoka gũka karanjĩra kena nda. Rĩu rĩ, kana gaka ndingĩte njĩtĩkĩria tu ndĩgateithĩrie kũu kwĩ nyina. Ĩ nake mũtumia rĩ, nĩ etĩkĩrĩtio kũgwa magerio-inĩ oke na kana ka mũthuri ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio? Mũnyaka wa atumia nĩ atĩ agũkagĩa na rere ihu rĩu o kũu na gũtirĩ mũndũ ũramenya tiga ugire. Na nĩkĩo thekagia atumia ngĩmera kana ũra suspect he handũ wakĩrĩte, nĩwe ũkaga na story nĩwona matunda ta maguka we nanga magego kĩ, tondũ wĩ guilty. No atumia matinyitagwo, manyitagwo arĩa marenda. Niĩ hau nĩho hamakagia, tondũ nĩ agũthi na hau oke na nda. Ta rĩu ndarĩ na case, the lady was not sure whether it's the husband or the friend. DNA nĩyo yateithirie, na mwana nĩ aikarire mũno, na ona nĩ mamenanire, nĩ marũire, tondũ mũthuri nĩ message ona mũndũrũme ũngĩ akĩra mũtumia ona wande ũmenyage third born nĩ wakwa. No gagĩcoka gwĩkwo DNA, karĩ ka mũthee. Rĩu ngĩra mũtumia, we nĩwe ũtaramenya ũrĩa gwathire, tondũ I think kĩrĩra nĩ waga thoni, andũ aya nĩ wahiũkire nao erĩ mũthenya ũmwe. And she admitted in her house in the morning, then at 4 in the evening. Koguo kana gaka nĩ gabatiĩ gũkorwo gakĩrehwo thĩinĩ wa mũciĩ? Kũrĩa gũkũ Kana hihi gũkorwo ũkĩrwo na angĩkorwo nĩ tũgũkwĩtĩkania nginyagia hau rĩ, mũtumia abatiĩ gũkorwo akĩoya ndeto ĩno atĩa? Tondũ wa rĩrĩ, wa kĩama, nĩ ũhoro ũroka gũgũkora atĩ rĩu mũthuri waku ena kana, na hihi nĩwe ũrakwĩrwo na kana kwĩrwo, batiĩ gũkorwo ngĩoya ndeto ĩno atĩa ta mũtumia? Nĩ hakũbatara ũgĩ mũno, tondũ one time I lost my friend. Mũthuri oyete ikinya rĩa bata mũno, akamũtwara ranji, akamwĩra kũrĩ ũndũ arenda kũmwĩra, na amwĩra mũtumia ũcio ndoire ũhoro ũcio lightly. In fact, thikũ ya kerĩ nĩ arĩ na stroke. So nĩ kũrabatara ũgĩ mũingĩ mũno mũthuri ũrĩa gũtwara ndeto ĩno. Na nĩ kũrabatara o nginya mahoya, tondũ haha andũ amwe nĩ weak. Ta rĩu hinya waku wa ngoro ti ta wakwa. Niĩ no njĩrwo na njuge, ah, nĩ gagĩũke. Ngoro yakwa nĩ hũthũ mũno. Nayo yaku nĩ hũthũ, ũmũrie Ndingĩenda how, kũmenya. when, what. Eh. Nĩwona nĩ wambĩrĩria gũthĩnĩka na nĩ ũkũrwara. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kagĩrĩirwo kamenywo na kamenywo mũthuri amenye ũrĩa go approach mũtumia. Na athuri amwe nĩ very unfair, mathiaga kuga na gĩthũri, mwana ũcio nĩ wakwa na ndikorio ciũria, I'm the head here. Nĩwateithia. Kana kau nĩ gabatiĩ kũrehe ndigano thĩinĩ wa kĩhiko? Aca, niki karakĩrehe ndigano niki? Let me tell the ladies na metĩkĩre, ti kwega, athuri aitũ nĩ marategwo mũno. Na wakĩama nĩ ngwenda wa mwega ũcirwo ta wa Ĩĩ. mũndũ ĩnake. Mũthuri angĩthiĩ na hau aigue atĩrĩrĩ, kana gaka kaku ga kerĩ kana ga gatatũ ti gaku, nĩ ka mũndũ ũngĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũbatiĩ gũkorwo atĩ mũciĩ wa mũthuri ũcio nĩ ũkũhuka? Ndanagĩkora kũndũ kwarĩtio akĩmwĩra reke gagĩkũre tũrekanĩre. Kũringana na ũrĩa mũtwarithĩtie mũciĩ wanyu, na nĩkĩo ngwĩrire ũhoro wa MOU. Kwĩ mũthuri ona ũngĩigua ona tũkĩonaga anake mararera nda na nĩoĩ nĩ ya mũndũ ũngĩ, tondũ nĩendete mũtumia ũcio. Rĩu mũthuri ũyũ ona angĩmenya kũrĩ ũru mũno, ona no amũnine. No kũrĩ angĩ maroraga kũrĩa marutanĩte na mũtumia, na akeĩra ngoro-inĩ, ũcio nĩ wakwa mwana, nĩ kũhenania marahenania. And when you do it positively like that, no gũikare. Koguo o ũrĩa ngwĩrire, hinya wa ngoro, twana tũu tũtirĩ mehia, no ũrĩa kararibotwo nĩ ũmataga, tondũ no ũtuĩke mũrimũ na no ũtuĩke gĩkeno. He mũtumia wanjĩrire, niĩ reke ngwĩre, ndamwĩrire akarehe, tondũ ndakarora kamũhana nginya moni ĩno ya gũtũ, rĩu ndonaga ta ndĩrona mũthee, niĩ ngiuga goke. Yeah. Ũhoro ũyũ rĩ, ũkũriboti atĩa? Tondũ watwĩra atĩrĩrĩ, kũraringana na ũrĩa ũhoro ũyũ ũkũheo. Ũkũheana. Nĩgetha mũthuri wĩ hau wĩna kana nja rĩ, kana hihi mũtumia wĩ hau wĩna kana nja rĩ, ũngĩtua kũheana ũhoro ta ũyũ rĩ, nĩ makinya marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra, kana nĩ atĩ ũbatiĩ gũkorwo In ũkiuga? fact, ũhoro ũyũ wagĩrĩirwo ume ngĩrĩrĩba o rĩrĩa werwo mũkwĩnda handũ, ũgokorwo mũkĩtheka rĩrĩa mũkenete, ũkamũria, ĩ ta rĩu ũngĩigua ndĩna kana rĩ, ũngĩka atĩa? Ũrĩa acokia nĩ wakwĩra ũcio ũhoro kũheana kũu nĩ kwahĩa. Ũngĩaga kwĩra mwana akĩrĩ mwana, ndũthiĩ ũrehe kaĩ wĩ nake, tondũ ũngĩigua ũkĩarithia ũguo wĩ nake, thiĩ ũrehe. Kũrĩ atumia me ngoro itamakaga na ugaga mwana nĩ mwana, na handũ ha mũthuri ũyũ ningĩ athame kũrĩa agegwatagie nĩ kana aregere kũrĩa rĩ, anga kaba goke ehere mwena ũrĩa. Tondũ let me tell you, athuri aya aingĩ ona wonaga makiuma nja na magĩthiĩ na nginya kũgĩa ciana, is not that they hate their wives, they love them very much, no hakagĩa kĩhĩngĩci handũ. Angĩkorwo nĩ akwendete, nĩkĩ akoragwo agĩthiĩ gwetha? Ngwĩrire nĩ gũtegwo. Ithuĩ nditindaga harĩa counseling. Gũtegwo gwĩtegwo atĩ hau? Atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ augaga mwana ũyũ no nyina ĩtiguo, ona arĩa wĩ nao we no ũĩ kana ũyũ nĩ weithe kana nĩ ũngĩ. So na wairĩtu na nĩ tũrarĩria thikũ ici marauga, "Me, I don't want to get married, I just want a kid." Ũkamũria, Na "Where nĩ will njĩra you get njega. a kid from?" Ĩĩ, nĩ A ũhoro wa married ma. man. Ĩ, nĩguo. Ithe tiguo arauga? Ĩ, no one hakiri handũ hakiri theri. So agũthiĩ tondũ ena mbeca na nĩona mũthuri wakwa nĩ maroraga nginya kĩũga. Ah, kana mũndũ ũyũ nĩ professor, mũndũ ũyũ akamenya kĩana kĩrĩa gĩkauma hau nĩ kĩũgĩ, nĩ mũthaka, nĩ gĩgathakara. Airĩtu nĩ mohĩgĩte mũno, koguo agũthiĩ amũgũrĩre drinks tondũ ena mbia. Mũthuri waku agũrĩrwo arebe, amwĩre, "Why don't you drop me at home?" Wanyita, one thing leads to another, mũthee agekora kuo, na nĩo ũiguaga magwĩkagĩra igoti barabara aririkana araire kwene, kana ta ũrĩa kamaraugire okĩra kwa mũhiki ahanie ta mũndũ waumwo nĩ ũgo, because it was not his plan. Auga akorire mũhiki amũrorete ta gĩtarara na ndamenyire akĩhenio akamenye mũciĩ. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, ona atumia tukiuga athuri nĩ mananĩte na nĩ maremete rĩ, nĩ ohere hatua. Wakĩama tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ciana ci nja wa ihiko rĩ, kũrĩ mũndũ hihi ta rĩu kwa mũhiano angĩhikia na ngorwo ndikwendaga kũmwĩra twana twakwa ndĩna tũigana, kana hihi ndikũmwĩra twana tuothe ndĩna tũigana, na ikĩikara akĩmenye ndarĩ na twana tũngĩ, natuo tuu atĩa? Hau he ruo mũno, tondũ tũkĩ-date nĩ wagĩrĩirwo ũnjĩre nĩ ũrĩ twana. Ĩ ũngĩndiga na rĩu we wakĩona kairĩtu. Rĩu haha nĩho hega ũkamenyerwo mbere. Ona, I always say it's better a broken relationship than a broken marriage. Tondũ ĩrĩa no ĩgũtuĩka broken, tondũ rĩrĩ, if I cannot trust you to tell me you have children, nĩ ngũgĩ trust gũkwĩra ũnjakithĩrie buroti ndĩraka? Nĩ ngũgĩ trust na mũgũnda wakwa wa ng'ombe angĩkorwo ndũngĩnjĩra nĩ ũrĩ ciana? Tofauti Koguo kaba tofauti uge ta reke muma njũrie nũ. Atĩrĩrĩ, tofauti ya kũni trust haha rĩ, na tofauti ya trust ya ũrĩa umire nja ya kĩhiko, athiĩ akoma, acoka oka ethamba akoma gwaku rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Ũtiganu wĩha? Ngũrani ĩha? Ah, hitho nĩ ũhinga mũnene mũno. Ciothe nĩ hitho. Ũyũ agĩũka Kwanza eyumbũra. Kwanza ũrĩa wĩna hitho nene nĩ rĩrĩ, ũyũ aumire gwaku, wamũharĩrĩria, athi kwa wakarura, ahe wakarura kana kamũhana, na rĩu nĩ acoka gwaku thutha wa mĩaka 10 kĩhiko-inĩ. Mũthuri mwega rĩ, nĩ hĩndĩ ũramenya ena kana ka wakarura ka mĩaka 10. Ũyũ nake rĩ, no wakarura ũngĩ wĩna twana, kana kamwe mũciĩ, na ndanakwĩra. Ciothe igĩrĩ nĩ hitho. Ngũrani ĩha? Reke ngwĩre ũhoro wa athuri, no korwo ndũĩ hau. Athuri makoragwo mawonete kairĩtu ona karĩa mombĩte. Ndakwĩra ũũ, rĩrĩa ũkagĩa nda, ĩ tondũ nĩ moĩ nĩ mategagwo, no gũthiĩ ũgathiĩ. Thikũ ici marauga njiarĩra ngũhikie. Nĩ kũmahenia. Nizarie nikuoe. Wengi wamekuja kwa ofisi yangu kuniambia hicho kimzee kiliniambia nizae Nĩ kũhenia tũrahenio. kinioe. Eh. Akikunioa kilirudi kwa bibi. Rĩu ndakwĩra ciugo iria njĩragwo. So mũthuri ũyũ nĩ akawon no ko thĩinĩ wako nĩ koĩ, me, I want a kid, so nitakutega unipe mtoto. Nĩ tũcoke ha ũyũ wagire kuga ena twana gĩcagi. Nĩ ũcio ndimwendaga. Uga kwĩ mũndũ wathire na mathire mathiko, atũire ahenagia mũthuri mũriũ nĩ brother, wanyita? Gwagĩthio na nĩ okire na andũ a kũrĩa ahikire rĩ, eh? Akĩ akĩ atu mwarĩ wa nyina wĩ mũhahe agĩũka merĩte, akerĩte mwanake, "Ng'ania, ũka ũgeithie andũ a kwanyu." Akiuria ũyũ nĩwe brother yake, ehe, ũyũ nĩwe irigithathi. Mũthuri aigua njuĩrĩ irũgamĩte na gũtirĩ kũrathikanwo. Koguo rĩ, kwaga kuga nĩ kũrehaga hathara nene mũno, nĩ kũrehaga kwaga gũtrustana. Niĩ njugaga kaba uge, tondũ no ũkore mũndũ ũrakwendera twana twĩ hamwe, no ũkore mũndũ ũgũkwendera twana o ũguo. I know somebody. Haya, tacokia kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũhinge, tondũ Nĩkĩo. nĩ njĩra tũhinge. Ta njũrĩria wake matĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndahikanĩtie na mũtumia wakwa, nĩ twahĩtanirie ena nda, akiũra atagĩte kana kau, agĩgaciarĩra kwao. Rĩu nĩ acokire gwakwa na mwana atũire kwao. Rĩu rĩ, ndĩrarigwo njĩke atĩa, na mwana ũcio nĩwe first born wakwa. Nĩ agĩre mwana, no kwaria makwaria na mũtumia. Njogere, njogere ngũĩ. Ĩ ndũgacogere, no nĩ agĩre mwana. Arakĩ claim nĩ first born nĩkĩ? Nĩ That's his tũrĩkia. first born. Tũrĩkĩrĩrie. Koguo nĩ amũgĩre, maiguithanĩrie na mũtumia gwake. No kona kũrĩa nĩ kũhithwo kahithĩtwo atware rũracio. Metĩkĩre ciana citũ cimenyeke. Nĩ Tũrĩkĩrĩrie. imenyeke. Tũrĩkĩrĩrie. Nĩ iheo. Ndakwĩra nĩ maũndũ 5. Ũhoro. Andũ othe mamenya atĩ mwana nĩ kĩheo, kana okire na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, nĩ aumbũrwo, nĩ atige kũhithwo. Nĩkĩ kĩhithagwo mũno nĩ mai ma nyau Na bangi. Na bangi. Ndakahithwo ta indo icio igĩrĩ, nĩ aumire. Ona angĩ macokaga gũtuĩka ũteithio mũnene mũno mĩciĩ ĩyo. Niĩ nĩ batiĩ gũtwara mwana kũrĩ ithe ngere mũtumia ũcio ũngĩ, you know. Ithe nĩwe wagĩrĩirwo Thengio, nĩ ngatho mũno makĩria, nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Ũmũthĩ tuma na Wanjirũ wa Kĩama, mathaa maitũ nĩ mathira mũno makĩria. Ciana nĩ imenyeke, nĩ itige kũhithwo ta bangi, nĩ itwarwo kũrĩa. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyetũ, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Ngai ngĩkena tũcemanie haha mũthenya wa rũciũ. Gĩa na ũtukũ mwega. the best. I can't say no love for less. Why bother with the rest? Rĩu cenjia ikinya, hingũra soda yaku, kenerere makĩria. Nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ. Gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku, tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo, mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rufus Mwangi Chege wa Membley Ruiru kĩonekire mweri 7 wa 3 Kenyatta National Hospital. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ John Chege na Emily Kagio. Nyina mũnyinyi nĩ Janet Wanjiru. Nĩ mũthuri wa Joyce Chege.